wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, thank you muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. We uri thiini wa Jamhuri ona we wi nja ya Jamhuri ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji. Riu ucio ni uhoro guthira magatheti mangĩ nĩ nginya muthenya wa rucio Ngai atukinyiria. Reke tuingire thiini wa ndereti tondu ni wega gutereta kwaria ti gũtua cira. Gĩkũyũ oigire kwaria nĩ kwendana. Tũkũrora maũndũ ma ũteti na mũno mũno mwena wĩgiĩ atumia. Na thĩinĩ wa studio Kamau wa Kang'ethe ena gĩkeno akĩamũkĩra Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbũgua, mũtongoria mũthure kuma Kĩnyona kaunti ya Murang'a, na aingĩra thĩinĩ wa assembly ya Murang'a agakorwo nĩwe mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Nĩ nguaga na ũritũ maũndũ megiĩ ũtongoria kuma kũrĩa mashinani, amu kwĩragwo siasa mbaya ni maisha mbaya, na matua manjagia gũtuĩrwo kũrĩa matũra-inĩ nĩkuo twambagĩrĩria gũthura atongoria, twambatĩte twambatĩte nginya gĩtĩ kĩnene gĩa president. Tũtigakue na ũhũthũ maũndũ megiĩ ũtongoria mwĩroreri, tũtigakue na ũhũthũ maũndũ megiĩ ũteti, amu ũteti nĩ mũtũrĩre wa o mũthenya. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Liz Muthoni wa Mbũgua, mheshimiwa, good morning. Good morning. Karibu sana Inoro TV. Ũkoretwo atĩa? Ngoretwo ndĩ mwega na nĩ ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo rĩngĩ na twĩna thayũ na tũkĩhunjagia thayũ. Njĩre mwĩroreri witũ, njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua, toguo wauga, na thurĩtwo kũrĩa Kĩnyona. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ona ndĩ mũtumia ũreharĩrĩria gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte gĩa 2027 kũhũranĩra gĩturwa kĩa maitũ wa kaunti ya Murang'a. Nĩ wega. Nĩgetha tũgĩthondeke maũndũ na tũkĩrehe wagĩrĩru. Maũndũ makĩrĩ mega kũrĩa Murang'a. Although nĩ ngoretwo itarĩ Murang'a thikũ cigana ũna, wiki ta 2 ũguo igũthiĩ gũthira, na nĩ ngoretwo ngĩtembera mũrata wakwa wĩ kũrĩa Olkalau. O gũgĩthiĩ o tu kũnyitĩrĩra mũrata na kũmũteithĩrĩria. Nĩ wekaga nĩ kuga nĩ ũrarĩ Karaũ. Ũhoro wa Karaũ, itua inene nĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo magakorwo magĩikia kura nĩgetha mamũranie kana macagũre nũ ũkũmatongoria nginya tũgĩthiĩ gĩthurano kĩnene. Campaign nĩ ciathirire thikũ 2 thiru, koguo ti campaign cirathiĩ na mbere. IBC nĩ yarĩkirie kwanĩrĩra ũguo ira na ũmũthĩ, nĩgetha andũ acio maroke gũthurana rũciũ. Tondũ ũrarĩ Karaũ, Liz, ũronire atĩa? Ũratigire kũhana atĩa? Ndĩraumire Karaũ mũthenya wa hwaĩ, na wa mbere nyambe ndehe ngeithi ciakwa tondũ nĩndahũrĩire mũnene wakwa wa party Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ndĩramwĩra nĩ ngũka, na anjĩra ngũgeithia na ngeithie mwĩroreri na mũikari wa Mount Kenya na Kenya yothe handũ tũrarũmĩrĩrwo. Na mũrata wakwa ũgwĩtwo Kamau nĩ aranjĩrire ngũgeithie. Sami Douglas Kamau wa Werũ anjĩrire ngũgeithie na nĩ akenete mũno tondũ nĩ tũrahunjia thayũ, onake etereire mũthenya wa rũciũ itua rĩa mũikari wa Karaũ. Na Karaũ nĩ kwega. Ndathomire Sunday ĩrĩa ĩngĩ kanitha wa Baptist na ngĩkora andũ ega mũno na andũ marahunjia thayũ na andũ megũthikĩrĩria andũ othe. Na tondũ mũrata wa mũndũ rĩmwe ndĩ mũrata-inĩ wakwa na Kamau no tũgũkĩhungura haha na harĩa, o kwenda nĩ mũndũ ũtathiaga uga no nyina ũrugaga wega, ũgathiĩ ũkarora andũ mekaga mwĩkĩre wa andũ wa maũndũ rĩ, mekaga atĩa. Na niĩ no njuge andũ a Karaũ nĩ andũ mendete thayũ, Kamau, na andũ a Nyandarũa. Ĩ nĩ wamenya rĩmwe ndĩreroreire Nyandarũa ĩrĩa ĩragwo ndĩramĩaga tondũ ndĩronire Nyandarũa different. One, nĩ ndĩronire andũ me kĩo mũno, nĩ ndĩronire andũ merutanĩirie mũno nginya ũhoro wa ũrĩmi. Actually rũcinĩ rwa tene thaa 11 atumia makoragwo matwarĩte iria na athuri, koguo andũ acio mangĩthaĩrĩrwo nĩ andũ ndĩronire mena ũtonga mũnene, tĩri wao nĩ mwega, nĩ andũ mekwenda gũtindatindĩkwo na gũteithĩrĩrio nĩgetha mahote gũkũra hau hangĩ. Na njuge ndaikara nao tondũ ndiragĩthiĩte atĩ gũkĩhunjia, ndirakĩrĩ mũhunjia, ndĩragĩthiĩte o maũndũ ma ũteti. Nĩ ndĩronire andũ a Karaũ na kũndũ kũngĩ ndanathiĩ ndarĩ mbere, andũ a Karaũ matihana andũ a mbere, mwĩkĩre wa andũ a Karaũ nĩ ũtiganĩte, ona ndanakorwo Mombatha, nĩ ndonire maũndũ ma Mombatha nĩ different. Arĩa rũrĩrĩ rũrĩa rwa Gĩkũyũ rwa Karaũ, Mũtuĩre wao wa matua na meciria mao nĩ matiganĩte, tondũ nĩ andũ marenda gũgũthikĩrĩria ũrĩa ũrauga, nĩ marathikĩrĩria candidate othe, nĩ maratua matua mao, na nĩ mathikĩrĩirie makamenya ona mũgambo wa Mũgĩkũyũ ũyũ twĩragwo rĩ, tũrorete kũ. Nĩ marenda kũigua mũndũ ũyũ wokire rĩ ahana atĩa. No ũndũ ũrĩa ũrakĩmakirie nĩ atĩ Karau ĩ Karau, rĩu we ndũkinyĩte kuo. Karau kwĩna nginya boti, kwĩna boti, nĩ maraheirwo boti, he maũndũ marekĩirwo. Rĩu ndĩrendaga kũmenya ndacoka kuo next year rĩ, boti ĩyo ĩraruta wĩra ũrĩkũ? Haya, ũmũthĩ na next year rĩ, nĩ mahinda merĩ tofauti. Tuona ngathĩti-inĩ tũgĩthoma na Njoroge haha, kwĩ maragũrire nginya nduthi, kwĩ ũrathũkũmaga o mũthenya 8,000 nginya 10,000. We hihi nĩ ũraheanaga kĩndũ, nĩ ũronire gũkĩheanwo? Ũrĩa ingiuga rĩ, gũtirĩ gĩthurano kĩrĩ gĩekwo hihi bũrũri wa Kenya na kuma njũhĩge na kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũbuatĩrĩra ũteti, kũndũ kũraitirwo mbeca ciraitwo nginya ona ũgĩthiĩ ũguo barabara nĩ ũraigua kwĩna mbeca ta itũra rĩa Karau. Mbeca cingĩkĩra billion citĩtwo itũra rĩmwe constituency, no uge kwĩna ũcenjania wa mbeca nyingĩ mũno. No andũ ti aritu, tondũ ona to andũ a Karau mararĩire mbeca icio, andũ maraumĩte matũra matiganĩte. Mũndũ ona agoka agakombora kanyũmba gake handũ kana akehithia handũ, akiuma mũcemanio ũyũ agũthwo 5,000. He handũ marathiĩ hetagwo Acacia, hagĩragwo 5,000 10, ona kwĩ mũndũ ũgũgĩthiĩ aingĩra maita merĩ, angĩgĩthiĩ o mũthenya Acacia, o mũthenya o Acacia. Nĩ kuonania within a week ũngĩthiĩ ũkĩheagwo 5,000 5 5 rĩ, we ona ndwakĩinũka tiga nduthi kwĩ mũndũ ũngiuma kũu na athiĩ agũre mũgũnda. Aya, no itekwenda, ndikwenda kũingĩrĩra andũ a Olkalau, tondũ rũciũ mena itua rĩa bata mũno magakorwo magĩtua. No ũrĩa tuona mohoro-inĩ, ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua nĩ atĩ mararĩa guothe. Nĩ mũrĩa guothe, nĩ moka makarĩa kuo ũyũ, mathiĩ makarĩa guo ũcio, magathiĩ makarĩa guo ũcio, mararĩa guothe. Ngwĩciria Ũguo nĩ kuga candidate othe rĩ, nĩ maraigagĩrĩra. Wa mbere njuge, ũngĩtara candidate ũrĩa ũngĩgĩthiĩ kũrĩrwo wa mbere nĩ mwanĩrĩrwo nĩ etwo cũkũra, na tũtirĩ siasa tũreka, mũndũ wĩ cũkũra ndangĩkorwo na kĩndũ gĩa gũkũhe. Mwĩtani wa cũkũra ena kĩndũ angĩhe cũkũra, na tondũ ti ũyũ gwĩtagwo cũkũra, andũ arĩa me thutha wake nĩo othe maretwo cũkũra rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona ingĩuma haha ndĩ haha studio njikũrũke, sorry to say, njikũrũkĩre harĩa Global, mũndũ wa mbere ingĩtũngana nake ngũkora kamwana gakuĩte kana kairĩtu gakuĩte gacũkũra, so nĩwe ũkũhe kana nĩ ngũmũhe. Kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kũmũhe nĩ kũmũria kana nĩ ũnyuĩte cai. Aca, no nĩo maratwĩraga atĩrĩrĩ, marathiĩ magĩcenjagia t-shirt na ngũbia kũringana mathiĩ Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ arakua you seti see, ta igĩrĩ cia nguo. Ũgĩthiĩ gwa cũkũra, mũngĩtũngana mwĩ cũkũra hamwe rĩ, mwĩ kĩndũ mũngĩteithania, tonga mũkĩrehire iria mũgũgĩthiĩte kũrĩa kwa harĩa irĩ mũke Aya. mũgayanĩre haha. Reke tũtige kũgera gacĩra kau, tondũ gĩthurano nĩ kĩa rũciũ. Nĩkĩrathirire. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Liz Muthoni wa Mbũgua, thikũ ici igĩrĩ IEBC yugaga gũtirĩ campaign rĩ, ta rĩu Karau ira gũtirarĩ na ũmũthĩ gũtirĩ. Thikũ ici igĩrĩ ikoragwo cia kĩ ciekĩrirwo ho hihi nĩ tondũ wa kĩ ũgĩciria, tondũ na gĩthurano kĩnene gĩa bũrũri ndonire gĩthiraga, campaign ithiraga, tũgaikara thikũ igĩrĩ nĩgetha tũthurane. Thikũ ici igĩrĩ andũ arĩa maraikia kura rĩ, ikoragwo cia kĩ? Wa mbere niĩ njuge thikũ ici igĩrĩ nĩ thikũ njega mũno, tondũ hĩndĩ ya campaign gũkoragwo na inegene rĩingĩ mũno. Ũmũthĩ kĩrori kĩrahĩtũkĩra haha gĩkaina candidate ũyũ, rũciũ gĩkahĩtũkĩra haha gĩkaina ũyũ ũngĩ. Gĩkaina. Kĩrorio kĩrĩa kĩmwe nakĩo Ona gĩgũkomborwo ta rĩu niĩ guothe. Ngomete ũguo itegũkũhenia, ndũ mũndũ aiguaga rwĩmbo rũrĩa ũrenda kũigua. Ta rĩu niĩ ndĩratindaga ngĩiga ndĩ Ũkĩigua rũrĩa ũraiguaga. Ngĩigua, ngĩrũigua, ngĩrũigua ona ndĩ Ta rĩu toro. ona niĩ ndindaga Ona ngĩigua we rwa Munjuga. Ehe, Munjuga. Rĩu ingĩtinda ngĩrũiga ngĩrũigua rĩ, ona ta rĩu ona ndathitũka ũguo ngĩũkĩra ndaigua rũrĩa niĩ ndĩrendaga kũigua. No harĩ na rũngĩ rũrahĩtũkagĩra o haha, rũkahĩtũka rũhĩtũkĩte. Ũguo thikũ ici Koguo igĩrĩ thikũ rĩ? Ici igĩrĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Karau nĩ mũraiguire manegene maingĩ, nĩ harĩa mũndũ etaga kamũcemanio. Inegene-inĩ rĩu rĩothe ndĩraiguire rĩ, andũ arĩa othe maratwarĩirie rĩ, kĩrĩa gĩothe tũraheirwo rĩ, kĩrĩa gĩothe tũreheirwo rĩ, itua ritũ rĩ, Nĩ rĩrĩkũ? Na hau nĩho mũndũ wĩragwo gwĩkindĩra. Ũgekindĩra. Ta kwĩta kamũcemanio. Gwĩta kamũcemanio, ũkaigua maũndũ marĩa mothe ũrerĩtwo, nĩ ũrakĩrĩirwo, nĩ ũrareheirwo, nĩ kĩ, no itua rĩakwa rĩa gũthiĩ na hau mbere rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Ngwĩciria thikũ icio nĩ njega mũno, tondũ nĩcio rĩu gũtirĩ na burugu. Rĩu nĩ andũ mahorerete ũguo, mũthenya wa rũciũ mokĩre mathiĩ maikĩrie candidate wao kura. Okorwo nĩ kũrĩa ũrarĩaga, ũkĩmenye niĩ nĩ kũrĩa ndĩrarĩire, no kura nĩ ngũthiĩ gũikia ha? Haha. Gũikia haha. Okorwo nĩ ũrarũmĩrĩire inegene, you see, you also have to balance. Ũkamenya atĩ matua mau mothe, maũndũ mau mothe tũraiguĩte, ona kameme-inĩ rĩ, tũraiguaga atĩa? Kũrĩa kũ mĩtandao-inĩ tũraiguaga atĩa? Rĩu thikũ ici igĩrĩ. Nĩ cia kũhoreria huho Horeria icio. Meciria, na mwĩ nyũmba ũguo mũkĩrĩa gĩtheri, mũkĩruga gakima, mũgakĩũrania ta family, matua maitũ rĩ, twĩha? Rũciũ rwitũ rĩ, rũgakorwo rũgakorwo kũ? By the way, Ciana ũkiuga citũ ũguo nĩ rĩ, igathoma? Ũkiuga ũguo Liz rĩ, nĩ he family ũngĩkora rĩngĩ mũthuri arauga e mwena ũyũ na mũtumia arauga e mwena ũyũ, na rĩngĩ mena mwana mũnene wĩna kĩbandĩ, nake mwana arauga ndĩ mwena ũyũ. Ira ngĩinũka rĩ, ndĩrakorire mũthuri wĩtagwo Wanjakoya, mũrata waku mũno. Wanjakoya. Wendagia mananathi harĩa njĩra ya mũtitũ. Oh, aya. Wambatĩte. Kũrĩa Gatũndũ, ũragerire Gatũndũ. Gatũndũ. Araheire ga story. Ndĩramũria Wanjakoya nake endagia na rĩtwa rĩakwa, no nginya ere na andũ no othe. Nginya anjĩre ũgeithie Kamau. Thank you, Wanjakoya. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, we rĩ, gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, arĩ wa Azimio, mũtumia wake rĩ, arĩ wa thirikari ĩno ĩrathana. Atĩ na nĩ arigagwo mũno ekũmwĩra atĩa, na ndemũhũra nĩ mũtumia wake, no nĩ arageria kũmũiguithia atĩ finally ũndũ ũrĩa wamũkenirie nĩ atĩ okĩrire rũcinĩ, harĩa mũtumia aigĩte kĩbandĩ, ageririe gwetha kĩbandĩ, agĩetha kĩbandĩ agĩkĩaga. Gĩake kana kĩa mũtumia? Mũtumia we nĩ athire na aikĩria candidate wake wa Azimio. Agĩcoka agĩkora mũtumia wake, tondũ nĩ ahithĩte kĩbandĩ rĩ, agĩethire ariganĩrwo harĩa Aigĩte. aigĩte. Atĩ gĩthurano rĩrĩa kĩahingirwo, magĩthiĩ kũrĩa sapa, akakĩmũria, ũthurire ũ? Ndinona kĩbandĩ, o harĩa ũndigire noho ndĩ. Atĩ magĩthiĩ kũhurunja nguo ũguo harĩa aigaga tũkuo twake, nĩ wakorire kĩbandĩ. Rĩu aratwĩraga atĩrĩrĩ, tũtiakĩgĩrĩ na ihinda rĩa kũrũa, na koguo ona no wega gũkĩhunjia thayũ ta mũciari, ta mũtumia, mũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ mwena wa thirikari na ũcio ũngĩ e mwena wa opposition. Ndiũĩ kana nĩ opposition mwena wa Kamau na mwena wa thirikari. Nĩ opposition. Nĩ opposition. Yeah. Nĩ mũng'ethanĩro. Nĩ mũng'ethanĩro. Yeah. Aya mang'ethanĩire na thirikari. Mang'ethanĩire na thirikari. Aregani. Rĩu angĩkorwo we ũrokĩra ũkaigua ndeto yaku nĩ cami, we rĩ, wethiĩ ũikĩrie mũndũ waku, nĩ mũndũ agwetaga marĩtwa marĩa maroka hakiri-inĩ. Kwĩna ta Mũcina, kwĩna Mwanĩki, ta kwĩna Sami Douglas Wangũi, Waweru, ũgathiĩ ũkamũikĩria kwĩna ũcio ũngĩ. Bata, andũ nĩ aingĩ Andũ nĩ mararũgama. aingĩ. Ũgagĩthiĩ ũkamũikĩria, no mũtingĩ nina family nĩ tondũ wa siasa. Kuma mũthenya wa rũciũ siasa ciatangathwo, mũndũ ũrĩa ũgatangathwo nĩwe ũrahotanire, inyuĩ kaĩ ũmenye we wĩ mũthuri na mũtumia ĩ, mũgatigwo mũrĩ o family, ciana cianyu cigatigwo cirĩ o cianyu. Nĩguo Liz, thank you Liz Muthoni wa Mbũgua. Ndeto cia karo tũrathiĩ tũtirihĩte rũciũ hwaĩ-inĩ, Ngai atũkinyĩria tũgakorwo tũkĩmenya nũ wathurwo na ikinye hau na ũhoro wĩke atĩa ũthire. Nĩ gũkoretwo ũkaigua tũngahĩha, ũkaigua ũcio nĩ ahahithio, ũcio nĩ ahahithio. Ta rĩu gavana wa Murang'a, Irũngũ Kang'ata, nĩ ahahithirio athiĩte kũrĩa Nyahururu. Tũronire kanini kega ona ngathĩti-inĩ ndeto icio ciona tũrĩ onacio mohoro-inĩ gũkũ. Onawe nĩ wĩrĩga gũtũngio ruo kũrĩa kwanyu Kĩgumo. Ũndũ ũyũ mũrawona atĩa mũrĩ ta ateti, na kwanja rĩu tawe, kwanja ta wĩ ta mũtumia, tũrorete gĩthurano gĩa 2027? Wa mbere, na tũtikũrĩra karau, tondũ nĩho hagatuonia rũciũ na tũmenye 2027. Kĩrĩa tũtegwĩka na karau nĩ kũmera megũthura ũ. Tũtiramera kĩrĩa megũthura, tũramarĩria ta mũikia wa kura. Mũikia wa kura wa karau ararĩ na rũtha rwa gũkaribisha mũgeni o wothe, tondũ onake mũgeni no oke ende gũthikĩrĩria. Harĩa hena thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, kwĩna andũ mendete kwendia guoya, na andũ a karau ona thaa ici tũraria rĩ, no mendeirio guoya, na matikwenderio guoya atĩ o mũndũ agũthĩrwo agũthĩrwo mũrango, agũthagũthĩrwo mũrango. Wa mbere, andũ a karau nĩ meragwo nĩ mekwendia ibandĩ. Tũtirauga nĩ mwena ũrĩkũ waugaga kana no nĩ mekũgũrĩrwo ibandĩ. Wa kerĩ, nĩ monete nyanake icio ndĩrakwĩra gũkĩte andũ ageni maga camp kũu, na koguo hĩndĩ yothe kũrekwo mĩcemanio rĩ, ũkona kwĩna andũ ageni moka, amwe mekĩrĩte mask. Kamau, gwakinyire rĩ Atĩ mũgeni nĩ oka na ndarĩ na uniform ya borithi no ena mũcinga. We experienced mheshimiwa Kanini Kega. Tũraumire mũcemanio harĩa Arboretum. Kuma Arboretum wĩ njĩra ya gũthiĩ Nyahururu, nĩwona ũtanakinya Kasuku, harĩa between Nyahururu na Kasuku, arateng'eririo nĩ ngari nene. Ngari ici ithatũ, no ngari ĩrĩa ĩramũatakire rĩ, borithi iria ciretwo nĩ borithi rĩ, nĩ nyanake itarĩ na kĩ? Na uniform. Niĩ tondũ nĩ ndahũrĩtwo kũrĩa gwitũ Kĩgumo rĩ, ndionire mũborithi wĩna uniform, no mena mĩcinga na nĩ very armed. Mheshimiwa witũ governor rĩ, ararĩ harĩa Nyahururu. O mathiĩte na mbere na, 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 na rwĩmbo na kĩũguo nĩgetha meharĩrie kwarĩria andũ rĩ, nyanake ciramahobera. Na ciothe ciroka rĩ, ciroka cigaikia mĩcinga kĩ? Igũrũ. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, wa mbere, mũtumia angĩnyita nda, thikũ cia mbere, akoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Akoragwo akĩigua gũtahĩka, akoragwo akĩigua, angĩ maiguaga gĩtũngũrũ makaigua ũru. Tũĩra ithuĩ tũti. Inyuĩ nĩ mũtirĩ ũndũ mũkĩũĩ. Tũtigereire maũndũ macio. Akinya anina thikũ cia mbere akinya mĩeri ĩngĩ rĩ, aiguaga, kwĩ amwe maiguaga gũkoma, ũtinde ũgĩta mũtumia waku e toro. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mwana balance mwĩrĩ, mwĩrĩ ũka adapt gwĩ kĩndũ kĩrokire. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, andũ arĩa a Karau na bũrũri witũ wa Kenya, hĩndĩ yothe ya ithurano cikĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ candidate ũrĩkũ megũthura rĩ, hau nĩho hagĩagĩra, ĩĩ tũkwenda ng'ania, ĩĩ tũkwenda ng'ania. Mũgĩthiathiaga ũguo rĩ, mũka balance, kwĩ mũndũ ũmenyaga nguĩte kana kamwe kana mahatha. Ũgakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩa na nĩ ũrerutĩra wĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ndũngĩhota gwĩka ũndũ, no wĩkĩirwo. Na hau niho tugaga atĩrĩ, nĩguo njĩraga andũ, kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũkaigua atĩrĩ, mwana no arathaka, hĩndĩ ĩrĩa mwana arathaka nĩ hĩndĩ ĩrĩa campaign cirekwo. We niĩ ndĩroka ngauga niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP, nawe ũkauga wĩ wa kĩama kĩrĩa wĩnakĩo, ũrĩa ũngĩ agoka akauga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ta kana gakoragwo gagĩthaka nda, gagĩthaka gagathaka, gakaigua gakenete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa karaigua. No nĩ gũkinyaga handũ, mweri wa mũgwanja wakinya, kana nĩ kambagĩrĩria rĩrĩ, nĩ kanenehire, na noho tũrĩ, nĩ kanenehire, kena thũ nyingĩ. Ona wĩragwo atĩ ndete gũtinda ũkiumĩra na kũu nja we nawe, nakĩo wonaga atumia mambĩrĩria kwĩigĩrĩra kĩ? Gacuka, karetho, thũ nĩ ĩraona. Anga nĩ ũgũthemengwo. Kwĩ ũmwe ũkwĩrwo nĩ ũgũthemengwo, kwĩ ũngĩ ũkwĩrwo kĩ, na tondũ mwana waku ona ndũngĩenda mũndũ ũroka gũtinda agĩkũhutia nda, tondũ ti andũ othe makwendagĩra wega. Nĩwanyita? Nacio siasa noguo cita mweri-inĩ wa mũgwanja, cirarĩ mweri-inĩ wa mũgwanja, no nginya ũhithe na ũmenyerere kana gaku. Ũkamenyerere atĩ ndũngĩenda thũ ĩkahu, no nĩ ũkoraga atumia amwe mwĩ gatagatĩ-inĩ ga ũgĩthiĩ kũina harĩa ona ũgĩthiĩ kanitha, no arenda gũkũhĩmbĩria. Nena ihu. Na wĩna ihu ĩkinyĩte ũkũ, ndenda gũkũhĩmbĩria, ndakũhĩmbĩria nĩ gũkwenda. No wĩ wĩciririe no mũndũ wanyu, na noho hahana mbara iria ũrona. Andũ marona mũndũ agĩũka Karau, mageciria no mũndũ ũkire tondũ nĩ aretanio na thirikari, nĩ aretanio na kũrĩa kũngĩ. No ndanoka atĩ gũkũhĩmbĩria nĩ gũkwenda. Nĩ target ara target kana karĩa ũkuĩ, tondũ nĩ njata ũkuĩte. Nakĩo gĩthurano-inĩ noguo kĩhana. Ũgwati ũkĩrĩ atĩrĩrĩ, rĩu kana rĩ, mweri-inĩ ũcio wa mũgwanja nĩ kegarũrĩ, nĩ kegarũra mweri wa ĩnana, na nĩho tũrĩ. Already kana nĩ kegarũrĩte, na mwana e thũ nyingĩ mũno. Nĩgetha aciarwo rĩ. Nĩgetha aciarwo. Na Karau nĩ ngwenda mũnyite ndeto ĩno. Tondũ kana kegarũra, already getereire kĩ? Getereire ũhoro wa gũkinya gũciarwo. Let me tell you, gũkoragwo ũgwati atĩrĩrĩ, harĩa ruo rũkaingĩrĩra rĩ, na nĩho tũrĩ ruo rĩ. Wĩ mũtumia wĩna ruo, ũngĩnyitĩrwo nĩ ruo harĩa barabara kana ngĩti-inĩ, rwambĩrĩria gũka, kana nĩ watchman wĩ hau, ũiguaga mũndũ wothe nĩ enda gũgũthugua, tondũ ruo rũtirĩ nũ ũcio ũngĩ wĩ hau. Na Gĩkũyũ gitũ nĩ ngwenda mũmenye ũguo. Hĩndĩ ya ruo rwakinya, ona ndũngĩenda kũmenya kana nĩ Mũnjaruo ũragũteithia, kana nĩ Mũikamba, kana nĩ Mũgĩthii. Tondũ rũrũ nĩ rũkinyire. Mũndũ ndakoragwo na choice. Ndũkoragwo na choice. Na nĩho tũrĩ rĩu haha ha rũciũ gĩthurano. Already mwana wa Karau araciarwo rũciũ. Araciarwo rũciũ. Na koguo mũtumia wa Karau nĩ mũnyite nĩ ruo. Na rĩu thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩka, ndũngĩthiĩ kũmũhĩmbĩria ũmũhihinye. Rĩu no ũteithĩrĩirie mwana ũcio gũthuthĩra, gũtwara mũtumia ũyũ, ũmũtware handũ angĩgĩa na delivery safe. Na delivery safe yao rĩ, nĩho mũkorwo mwĩ very careful rĩ. Wahota gũgĩtwarwo thibitarĩ, Atumia arĩa irimũ a kĩrĩkanĩro metĩtwo nĩ mũthamaki makerwo atĩrĩrĩ, mwona kana gaciarwo ga kahĩĩ mũgeka atĩa? Mũkahihinya, mũkoraga. No makĩũhĩga mũno tondũ inyuĩ andũ a Karau kũu nĩ kwanyu na mũtigathama. Mũgeni o wothe ũgũka, whether nĩ wa thirikari, whether nĩ wa opposition, agũcera kuma ũmũthĩ rũciũ nĩ akainũ nĩ akainũka. Kana rĩ, reke ngwĩre, no nginya karĩciarwo nomo kana gathĩnjwo. Mũtino no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrakũheithia kana rĩ nũ? Na nĩho thirikari na opposition twagĩrĩirwo kwĩyũrania, nĩkĩ tũrenda tũrateithĩrĩria kana gaka na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tũkũhihinya mwana akue? Wĩ kũu we nĩ ũtũmĩtwo nĩ thirikari kana nĩ ũtũmĩtwo nĩ ũrĩa ũgũtũmĩte, ũkĩte ũhihinye mwana akue kana ũhihinye ũteithie mwana? Haya, good, good. Na nĩ watereba ndeto ĩyo na ũgĩ mũingĩ Ĩ nĩgetha mũno. Makaderiva mwana wĩ muoyo, mwana ũrarĩra, mwana ũkamahe maendeleo, mwana ũgoka gũtuĩka ũteithio wa barabara ciao, mwana ũgoka gũtũma atĩ nginya gĩthomo kĩao nĩ gĩkaiganĩra. Ĩyo nĩ ngerekano njega wahũthĩra na ũgĩ mũingĩ mũno. Rĩu rĩ, no ruo rũrũ rũtigĩtũraga, njiguaga rũkoragwo rwa ihinda Rũtitũraga. Inini. No rĩu harĩa tũrorete rĩ, na nĩ ũru, Kenyans, nĩ wega twĩcirie o rĩngĩ, ruo rũu rũkaga rũgathira. Ona mwana aciarwo nĩ aciarwo, rũciũ mwana wa Karau nĩ agaciarwo, na mwana aciarwo arekagĩrĩrio akũre na njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo gũkũra, no ndũngĩcoka ruo-inĩ rĩngĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo, Kamau, nĩ atĩ Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa twathuranire, rĩu ona tiga gĩkĩ gĩa Karau, kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire gĩthurano gĩa 2022 kĩa Azimio na Kenya na Kwanza. Kenya Kwanza, immediately after that tũratũria andũ ruo-inĩ, ruo-inĩ, ruo-inĩ. O hĩndĩ andũ maiguaga ruo rũcinĩ, makaigua hwaĩ-inĩ, makaigua mũthenya. Gĩthurano gĩa Karau tondũ nĩ gĩgathira rũciũ rĩ, next month nĩ gũgakorwo na kũngĩ. Kũngĩ. Ona tiga kũngĩ, kũu nĩ mũgacoka, mũtingĩcokia gĩthurano tondũ nĩ mũraheirwo mũndũ gũtangĩgĩkuo. No nyende kwĩra Kenyans nĩ tume iruo-inĩ rũrĩa, tondũ already nĩ kwa deliverwo na ithuĩ ona kũrĩa ndĩ thĩinĩ wa opposition, Kamau, niĩ ingĩenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, iga thayũ, tiga kũraga mwarĩ wa nyũkwa, tiga kũhũra mũrũ wa nyũkwa. 2027 ĩtigĩtie thikũ nini, Kamau, na we wĩna haki yaku ya gũthiĩ gũikia kura, no ndingĩthi kwenderia andũ guoya ndĩ Liz atĩ tondũ ndĩrenda gĩtĩ kĩa maitũ, nyambĩrĩrie kũrehe nyanake kũrĩa Mũrang'a, nyambĩrĩrie kũ recruit. Ndũkariganĩrwo tini mũgĩ mũno, hena mũndũ ũngĩ onake mũgĩ tũracindana nake, nake nĩ egwetha nyanake ciake. Tũngĩkorwo tũrĩ women rep 10, o mũndũ ethe nyanake ciake. MCAs nĩ 20, o mũndũ ethe nyanake ciake. MP twĩna Kenya kana tũtirĩ na Kenya? Tũtigĩkorwo na bũrũri ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bũrũri ũngĩgwa moko-inĩ moru, na Ngai ateithie gacĩra kau mũtikagere mũrĩ ta ateti. Wauga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũrĩ opposition, ũkoragwo opposition, eh? Niĩ nĩ supportaga kugĩrĩria, tondũ wa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩkore thĩinĩ wa opposition nĩ maũndũ mau ũragweta, Kamau. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩũkĩra ndĩ thirikari-inĩ oro Karau barabara-inĩ ya highway mũndũ ahũrwo rithathi na ngorwo tũrĩ o thirikari-inĩ ĩyo, ndĩ mũtumia na ndĩ mũtongoria, atĩ ng'anage thirikari. I better be with people. Mwaregire kũ resign nĩkĩ? Tondũ rĩmwe nĩ mũtũmaga mũndũ atukanĩrwo. We wĩ wathurwo na UDA kũrĩa county assembly ya Murang'a, wĩna gĩtĩ. Liz Muthoni wa Mbũgua nĩwe deputy majority leader, no nĩ ũrahũra kĩama, thirikari ya kĩama kĩrĩa Ingĩkorwo wathurirwo no na ni ndũrĩ wa resign, ndũrĩ woima. Ingĩkorwo no ni resign. Rĩmwe nĩ njiguaga ngĩtukanĩrwo. Ũngĩtukanĩrwo nĩ rĩrĩ, ndingĩ resign tondũ niĩ manifesto ĩrĩa ndendeti na kĩama na maũndũ marĩa nderĩire mũikari wa Kĩnyona nĩ thingataga, na ndirĩ handũ twaikarire na thirikari tũkĩrana atĩ kĩama gĩkĩ gitũ twathurwo nakĩo tũgathiĩ kugithia andũ mbu. Angĩkorwo kwĩna kũ resign, ingĩ resign. Wa mbere, arĩa anene aitũ magĩrĩirwo gũkorwo, mũnene witũ ambĩte kũ resign, tondũ twaugĩte tũkũhunjia thayũ. Gũtirĩ handũ twaugire atĩ nĩ tũgoka kũhũra andũ bara. Koguo niĩ nũmagĩrĩra Wanjikũ ũrĩa waheire wĩra wa kũhunjia thayũ. Na number 2, kĩhoto kĩa mũkenya o wothe handũ arĩ, whether wĩ Kĩnyona, whether wĩ Mũrang'a, wĩ Kenya ng'ima, niĩ ta mũtongoria ndĩ wa kwaria thayũ. Thengiũ, thengiũ Liz. Nĩ tũgũka ona twauma mburĩki twarie ũhoro wa manifesto yaku nawe, tondũ nĩ wamĩgweta, nĩ atĩa werĩte andũ a Kĩnyona na nĩ atĩa ũhotete gwĩka, nĩ atĩa ũtahotete gwĩka. No mbere ĩyo rĩ, hena ndagĩka 1, nĩkĩ kĩratũma emotions, mũkonekana mwĩna emotions inyuĩ mwĩ mwena wa mũng'ethanĩro, emotions nyingĩ? Ngwĩciria Emotions tũgũciĩta atĩa? Nĩ ngũciethera kiugo gĩa Gĩkũyũ. Emotion ta kuga atĩrĩrĩ, ma emotions meho mũroneka mwĩnamo. Ndĩrona ũrona kairĩtu harĩa na nĩ wa kandi maya. Emotions ciaku cia react atia? No niĩ mĩaka yakwa Nĩ wona nĩ mũndũ wa ĩhĩtũkĩte. kũragana harĩa. No, I'm just giving an example ya ũrĩa ũrageria kũ define emotions. Emotions citũ nĩ rĩrĩ, na emotions ciakwa ndĩ Liz kĩũmbe nĩ rĩrĩ, ndĩraigua ũru, ngarigwo ingĩka atĩa nĩgetha ngitĩre mũkenya, nĩgetha kũgĩe Kenya ĩna thayũ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ maratũra bũrũri tarĩ bũrũri wao. Kamau, andũ aingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ, including most of us, nĩkĩo ũrona tarĩ emotion, ti emotion, nĩ atĩ tũikaraga tarĩ ũgeni-inĩ tũrĩ. Mũndũ wothe aikaraga akĩhũgaga, ndũĩ rũciũ gũgaikara atĩa. If you talk the truth today, ũngĩthiĩ warie ma, warie ma no challenge thirikari, ũgũtũra na thĩna. Na emotions citũ nĩ atĩrĩrĩ, mũikari ũrĩa wa harĩa ndune gwitũ rĩ, gĩcagi rĩ, na mũndũ ũngĩ wĩ boro rĩ, ndangĩhota gũka haha he Kamau auge ũguo ndĩrauga. Ndangĩhota gũthiĩ kwĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata amwĩre ũrĩa ingĩmwĩra. Ndangĩhota gũthiĩ kwĩ president witũ amwĩre ũrĩa araigua. No we wĩ mũthure rĩ, wĩna kanya ga gũthiĩ kũmwĩra ũrĩa ũraigua. Emotions ciũkaga atĩrĩrĩ, atĩ ona mũnene wa bũrũri rĩ, ndũngĩmũkinyĩra. Mũnene wa bũrũri ona ũngĩmwĩra, ndũngĩona ha kũmwĩrĩra. Koguo emotions ciũkaga atĩrĩ, nĩ ngũgĩũka haha nyanĩrĩre na njuge kĩrĩa kĩho. And that's why you see, if I deal with an issue ya andũ maroragwo, we ũgwĩciria nĩ emotion ndĩnacio, no nĩ ruo, tondũ ruo rwa mwana rũtiguanagĩra. Haya, reke tũkinyie hau nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, twĩna Liz Muthoni wa Mbũgua kuma kaunti ya Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona, na 2027 ũrauga wĩtagwo maitũ. Maitũ wa kaunti ya Murang'a. Nĩ tũgũka hau onaho, tũkwenda kũmenya maitũ rĩ na ndacenjagio kũrathiĩ atĩa. Muthenya wa kana tariki 16 wa 7 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Wĩ mwega, ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *811*380#. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũyũ nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha ĩ, kana nĩ gũte? Babe, horera mbaĩ rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩrĩire kũringa itherũ, no ti maya, tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ, hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit, na ithuĩ tũkoya 70% ya rent, nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Nĩ wega, mwĩroreri witũ, nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno twĩ nayo rũcinĩ rwega. Nĩ maũndũ ma bata na magoro tũraria na Liz Muthoni wa Mbũgua, MCA wa gũthurwo Kĩnyona kũrĩa kaunti ya Murang'a, na ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũigua biũ biũ ena ũndũ aroiga kana ndereti ĩno ĩna ũguni, amu tũraria maũndũ ma siasa na ũtongoria. Na rũciũ itua rĩa bata nĩ rĩgakorwo rĩgĩtuo kũrĩa Ol Kalou, aikari akuo magĩcagũra nũ mekwenda matongorie ihinda rĩa mwaka ũyũ ũmwe kaira tũthiĩte gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Tũtanoka harĩ manifesto yaku, mheshimiwa, we nĩ nyonaga wĩ mũtongoria wa hakuhĩ mũno na gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa kwanyu kaunti ya Murang'a. In fact, MCAs aingĩ a Murang'a nĩ nyonaga matihũraga gavana mũno, nĩ kuga nĩ mũrutithanagia wĩra wega. Gavana nĩ erĩga gũka o gũkũ na akiuga rĩu we nĩ wa gĩkundi kĩretwo Linda Mwananchi, na mararĩ na gĩkundi kĩu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu, kũrĩa Na pole sana ndereba wake agĩire na na gũtihio. We rĩu nĩ kuga inyuĩ MC a Murang'a rĩu mũrĩ Linda Mwananchi kana no gavana ũrathire Linda Mwananchi, atongoria arĩa angĩ a Murang'a maroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ Linda Mwananchi? Na nĩtũrakĩona arĩa maragĩtongoria gĩkundi kĩu. Ngwĩciria aikari a Murang'a na atongoria a Murang'a nĩ atongoria ogĩ, tondũ harĩa tũkinyĩte he kĩrĩa gĩatũkinyirie, na o ta ũrĩa ũkũnjũrĩtie, twathurĩtwo na kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ. Inyuĩ hakuhĩ inyuothe. Ithuothe, almost all of us. Na twakinya handũ rĩ, nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire, na andũ mekuo ona rĩu arĩa aingĩ kũrĩa bunge nĩ arĩa me in the opposition. Koguo ona rĩrĩa ũkũnjũria wĩ wa arĩa aingĩ, ona korwo no gũkĩrũgama ũmũthĩ, arĩa aingĩ nĩ arĩa me rĩu. Tamenya ndigatiga gũgwĩta ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ. That is it. Nginya Nĩguo ona hĩndĩ ĩrĩa noguo ndĩ, tondũ onao no aingĩ. Tondũ niĩ ndĩrĩ ndĩragwĩta marĩtwa ma marĩa kĩwatho. Ma kĩwatho ona rĩu noguo marĩ, ona rĩu ũngĩũka mbunge ũguo noguo kũhana. Na njuge atĩrĩ, gavana witũ rĩ, nĩ baba wa kaunti, na nĩ tũmũtĩĩte na nĩ tũmũhete gĩtĩo. Na mũthuri rĩmwe no okĩre mũciĩ, wĩ mũtumia wĩna ciana na ona wĩna tũcũcũ twĩ kũu, ũmatige ũthiĩ. Mũthuri no okĩre rũcinĩ rũmwe, tondũ nĩwe the head of the house na the head of the home, na nĩwe mwene mĩgũnda ĩ kũu, nĩwe wĩna title, no okĩre auge, "Nĩ ngenetio nĩ inyuĩ, nĩ ngenetio nĩ mamu wanyu, no nĩ ndaigua nĩ ngwenda kũgĩa na mũtumia ũngĩ." Aya tũhe Tondũ nĩ ũhoro. Mũthuri. Na koguo Na gavana mwĩtĩkĩre. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. It's either ũgĩikare kana ume, kana ũgĩtua matua maku ma gũikara kũu, we ũkĩmenyaga nĩ mũthuri wakwa, tondũ tũhetwo ciana nake, no ndikuma, nĩ ngũrerera ciana kĩ gũkũ ona kwarehwo ona ũngĩ. Kwarehwo ũngĩ. Mũtumia mũgĩ ta Liz rĩ, mũthuri angĩ decide kũgĩra mũthuri mũtumia ũngĩ rĩ, na nĩ niĩ njakĩte nyũmba rĩ, na nĩ ndĩramenya barabara ya Kĩnyona harĩa ĩrĩ rĩ, na nĩ niĩ ndĩramenya ituĩka rĩoka rĩtuĩkagĩra andũ akwa rĩkama affect mahana atĩa rĩ, andũ akwa nĩ manyuaga maĩ, andũ akwa nĩ marona thumu, andũ akwa nĩ marona mbembe, ingĩikara tu kwa mũthuri ũcio ngĩmenyaga nĩ aragaya mũgũnda, no niĩ itua rĩakwa ta mũtumia nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciakwa ciagimara rĩ, ciathoma rĩ, ndĩna itua rĩa kũmenya kana nĩ ngũikara kũu kana nĩ nguma. Na tondũ rĩu harĩa tũrĩ ti harĩa ha kwambĩrĩria atĩ nĩ itua agĩtua atĩ nĩ ekũhikania mwaka wa mbere, areka wega mũno. Ũguo na Tondũ njĩra nguhĩ arahikania rĩ. Mwaka wa mũico, na niĩ rĩ, no ngĩkorwo ndĩ nyonete baba. Ndũĩ ũngĩkorwo ũyũ nĩ baba, kwĩna ũkĩrĩ mũhĩrĩga-inĩ, nĩ kũrĩ the father in charge of mũhĩrĩga, ona kana guka wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩ, nĩ baba, no no nginya athĩkĩre guka ũrĩa ũgĩciarĩte baba. Atĩrĩrĩ, Nĩ ta mũhĩrĩga. nĩũraheana ngerekano ĩ, no ta twĩre atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ wa kĩama niĩ Reke tũthiĩ straight. Tũgũthe harĩa ũhoro ũrĩ, eh? Wĩ ũkũrũmĩrĩra gavana Kang'ata kwa Linda Mwananchi? Aca. Ũguo nĩguo ũroiga? Aca, niĩ njũĩ atĩrĩ, rwĩmbo rũkoragwo na soprano, alto, bass, na ciothe ciainwo cinaga rwĩmbo rũmwe. Ndĩ DCP rĩ, ndĩ harĩa he mũgambo wakwa ũraiguĩkĩra. We ekũrĩa, okorwo nĩ araigua ta mũgambo wake ũkũrehe mũcamo rĩ, Wakiuga atĩ DCP. Mũthuri, atĩ mũthuri, we wĩ ta mũtumia mũgĩ, mũthuri ona angĩhikania ũgũkirĩrĩria Ndĩ nĩ ũndũ wa MCA. ciana. Ndiĩthama gũkorwo ndĩ MCA, na no nginya ngĩrĩre andũ akwa maendeleo akinyona kũrĩ we. No haha nĩ rwĩmbo tũrekĩra mũcamo, rwĩmbo rwitũ ruothe rũkarĩkĩra harĩa alternative government, na koguo rwakwa rwĩ DCP, rũtangĩinainio, rũtangĩenyenyeka. Rĩu we mũtikuma na thutha na gavana wanyu kwa Linda Niĩ Mwananchi? Ndingĩmuma thutha kwa Linda Mwananchi, tondũ kĩrĩa gĩatũmire tuone thĩna, onake e Linda Mwananchi, e DCP, ĩ, na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo atuĩte matua na akamenya No mũgĩkũyũ. ndirĩ ndaigua gavana akiuga no wa DCP. Ona tu ũkauga kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũgathiĩ kũrĩa andũ aku marĩ, ũkamatongoreria kũrĩ arĩa marauga, tondũ ma nĩ atĩ mũikari wa Murang'a nĩ atuĩte matua na nĩ oĩ kũrĩa arenda na nĩ oĩ ruo rũrĩa onetio. Ona mheshimiwa gavana agĩthiĩ kũu ena rũtha rwa gũthiĩ, na no wega, by the way, ona hatirĩ bata wao kũrũa, tondũ we athiĩte kũrĩa kwa Linda Mwananchi, angĩkorwo akarĩkĩrĩria DCP rĩ, ithuĩ thũ itũ nĩ ĩno Aya, nĩ ĩmwe. Alternative government marenda kũhũrana na mũndũ ũmwe. Ta- ta- Koguo ta twĩre- makĩrĩkĩrĩria rwĩmbo harĩa Yes. kĩanda chorus ya mũico rĩ, nĩ agoka kũinĩra harĩa tũgako. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hena kiugo wagweta na ndingĩkũrekia ũthiĩ o ũguo ta itakũrĩtie, atĩ mũikari wa Mũrang'a ruo rũrĩa onetio. No nyende ũtwĩre nĩ ruo rũrĩkũ onetio na onetio nũ? Wa mbere, mũikari wa Mũrang'a and especially andũ arĩa marĩmaga macani, nĩ ũregwo kwĩna watho ũrahũranwo naguo, na kwĩ maũndũ twerĩirwo thirikari-inĩ, na nĩ tũĩ nginya andũ arĩa matuaga macani harĩa mekagĩrĩra thumu wao wa macani nĩ ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũikari wa Mũrang'a ena barabara cierĩirwo nĩ thirikari nĩ ciakĩtwo. Mũikari wa Mũrang'a twerĩtwo twaingĩra tũtigacenjia SHA, tũgaikara NHIF na mũndũ wothe nĩ agatuĩka covered. Nĩguo gũthiĩte o Sunday, o Sunday rĩ, nĩ mũreka harambĩ, nĩ mũtũmaga kandi kwĩ Alice moke mamũteithĩrĩrie. Ruo rũu nĩ mũrarũ feel. Ndawa thibitarĩ nĩ kũrĩ, thibitarĩ ciothe nĩ cirona ndawa, nĩ mũnyuĩte maĩ. Mũikari wa Mũrang'a ruo rwake ti no, mũikari wa Mũrang'a nĩ kĩrĩa erĩirwo na nĩho aiguaga ruo, na nĩkĩo aiguaga atĩrĩrĩ, ũngĩnjĩra ibuku rĩrĩ ũndehere karatathi, mau nĩ maũndũ matiganĩte. Na tondũ no tũrona mũikari wa Mũrang'a nĩ arona kũndũ kũngĩ nĩ kũrekwo maendeleo rĩ, kũndũ kũngĩ rĩ nĩ kũravĩvwo rĩ, na we aumĩrire akĩrwo ũkĩra ũgokĩra tene rĩ, na Nĩkũ agĩũkĩra tene kũrabĩvwo? Ageka rĩ. Tigai kuga he kũndũ Kamau, kũrabĩvwo. Atĩrĩrĩ, ona ti kuga atĩ nĩ Bũrũri ũragĩthonga kũrabĩvwo. wothe hamwe. Reke ngũrie, hĩndĩ ĩrĩa ona tũtithiĩte hanene, kwĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte nginya kũrĩhĩra kĩganda gĩa andũ a na gũkũ ũhoro wa cukari, nĩma? Ĩ, tondũ nĩ Kenya. Nĩ Kenya. Ona I inyuĩ kahũa agree. mũkĩrĩhagĩrwo. I agree, nĩ Kenya. Nĩ Kenya, I agree. Nake mũikari wa macani rĩ, aigĩtwo ha? Na tondũ nĩyo cash crop itũ mũno thĩinĩ wa Mũrang'a, twĩha? Koguo no wega tũka balance maũndũ marĩa rĩrĩ magũteithia itherero rũgũrũ na kĩanda na rũgongo, tũgoka tũgaikara twĩ haha. Mũikari wa Mũrang'a rĩ, kwĩ hĩndĩ erĩtwo nĩ arĩkinyaga handũ atĩ, sorry to say, he mũndũ mũtangathi wĩrĩga gũthiĩ harĩa Mũrang'a ageka mũcemanio na hena ciana, nĩ werĩtwo nĩ ũrĩũkaga kũhũrwo nĩ gun, nĩ werĩtwo nĩ mũrĩthiaga mũcemanio mũkaharaganio. Tũtierĩtwo gwĩ kĩndũ tũkarera kĩũru. Mũikari wa Mũrang'a rĩ, harĩa ũguo ũgĩikũrũka Montezuma rĩ, speed ya kuma hau ũrerwo ũthiĩ na 50. Mbeca iria cirarĩhio cirathiĩ akaunti-inĩ yao. Atakĩrwo andũ a Mũrang'a mahũthĩra hau. Nĩguo hatirĩ na thĩna. You see, this Nĩguo Murang'a, Murang'a, no, no, Murang'a no, thing. no, no, we are just Barabara ĩyo saying ĩhũthĩkaga gũthiĩ nginya North Eastern, nĩ gũthiĩ mbeca icio Eastern, nĩguo na tũtirarega nĩ mũikari No ndĩ wa mũrenda gũthondeka tarĩ andũ a Murang'a marahinyĩrĩrio hau. Twagĩte gwĩkĩrĩrwo na gũkũ nĩkĩ? Kũ? Tondũ Nĩ wĩrĩga gũthiĩ na kũu ũkarora kana nĩ kũrĩ. Atĩrĩrĩ, ndĩrakĩrĩ Ol Kalou na ngerete barabara icio Akĩrĩ ciothe. gwa kwerakwo. We ndũrona bara ũrĩa yakĩtwo Ona ĩgĩakagwo ya gũthiĩ Naikuru. Nĩ ngerete nginya njabi-inĩ thĩiniĩ na kũu kwagĩte ũgathiĩ ũkĩrĩtie ũguo, ciagĩte gwĩkĩrwo nĩkĩ? Mbeca icio ona nĩ cigĩkĩrwo, cirathiĩ akaunti-inĩ yao Ya thirikari. Ndũĩ ona andũ nĩ makĩhũrĩtwo charges mũnyaka atĩ niĩ nĩ arata akwa maranyoni kũrĩa marĩha irathi, niĩ ciakwa ndihũrĩtwo. Itirathiĩ NTSA. Mũikari wa Mũrang'a eka ũndũ oĩ. Arĩa angĩ matoĩ. Onao nĩ moĩ. Ndũĩ ona arĩa marakĩhĩtũkĩra hau, as you have said, mahĩtũkĩra hau no marona. Ateke ngũria Mũikari wa atĩrĩrĩ. kĩrĩma eka ũndũ oĩ. Ona to Mũrang'a, mũikari wa kĩrĩma eka ũndũ oĩ. Haya. Yes. Reke ngũria atĩrĩ, Mũthoni wa Mbũgua. We maũndũ marĩa werĩire andũ a Kĩnyona rĩ, nĩ ũhingĩtie mothe? Ndĩ 78% na ndingĩconoka ngiuga haha nĩ ndamerĩire nĩ ngamahe maĩ. Maĩ ũrutĩte kũ? Maĩ ndutĩte o mũtitũ gwitũ Kĩnyona. Kũrĩa Kũhĩtũkĩra. Maĩ kũrĩa thirikari itũ ya county government. Aya, thirikari ya county ĩrutaga mbia kũ? Twĩna iria tũkoragwo na own resources. Ndĩrutaga kwĩ national government. Nĩ gakeki karĩa ona nĩ right ya thirikari ya county kũgĩa na mbeca cia thirikari nene. By the way, ti favor, it is their right, tondũ nĩ devolution. Koguo gũtirĩ, by the way, ona aciari aitũ, na ndĩmwĩre, ona hĩndĩ ĩrĩa mũraheo bursary, ona hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũguo, wagĩrĩirwo kuona mũtongoria waku kana nĩ atuĩkĩte mũgambo waku kana nĩ atuĩkĩte wa gũkũrehera kĩrĩa. Ti favor tũmekaga, ona ithuĩ ti favor tũrekwo. Whether you are in government kana we in the opposition, delivery nĩ wagĩrĩirwo kũ deliver, tondũ keki no nginya yume harĩa yagĩrĩire. Ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, twaiguithirio tũkĩrwo tuge one man, one vote, one shillings, tũkĩruta ũrimũ, tũkĩaga kũhĩtũkia watho ũrĩa ũngĩatũteithirie. Ũmũthĩ rĩ, Mũndũ wa Mount Kenya rĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩngĩokire gĩũke kũrĩ ithuĩ rĩ, rĩu nĩ kũhinyĩrĩrio tũhinyagĩrĩrio. With our numbers, no kũrĩra tũrarĩra. Kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩnene na gũtirĩ na andũ aingĩ, kũu nĩkuo mbeca cirathiĩ. Na nĩkĩo ũrona mbeca nyingĩ nĩ ikũhota kũhũthĩka ũru, nginya kũruta bunjo na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Murang'a nĩ inyuĩ mwainire tũgokĩra tene, mũkĩina rwĩmbo rwauma mwaka wa 2022, na nĩ mwokĩrire tene rwakũirwo kwanyu Murang'a. Ũrenda gũtuĩka maitũ wa kaunti nĩkĩ? Wa mbere, ndĩrenda gũtuĩka maitũ wa kaunti njokie riri wa Murang'a na gũcokia gĩtĩo kĩa mũtumia wa Murang'a na gũtuĩka ndungata ya Murang'a na kũmathĩra mũikari wa Murang'a, wĩ mwana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia na wĩ mwanake na mũirĩtu. Maitũ wa kaunti, wa mbere, ambaga kũrehe gĩtĩo kĩa maitũ, tondũ ũngĩtwo maitũ ũtarĩ na itĩo. Wa kerĩ, ũtuĩke mũgambo wa kũrũĩrĩra mũndũ ũcio, atĩ Kamau no thiĩ ũguo njigue he kaũndũ ka kũnibĩva mũno na kanjikie mbere mũno, no njuge tondũ ndĩ mũciari ati ciana iria tu ciakwa ciĩ nyũmba, hena ciana cia Murang'a County, nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ ta Esther njuge haha nĩ tondũ wa ciana citũ na andũ aitũ a Murang'a, nĩ ngũgĩa na ihaki na haki ya kwarĩrĩria mũikari wa Murang'a. Wa kerĩ, hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, the former president, nĩ twarĩ na ũhoro wa Linda Mama. Twarĩ gwĩka mũcemanio, twathiĩ harĩa Maragwa, ndonire atumia na airĩtu maumĩra, atumia ta 20 kĩndũ, makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, nĩ twaremirwo nĩ kũrĩha SHA, tũtihotaga kwĩrĩhĩra SHA tondũ tũtirĩ na mawĩra, no nĩ twagĩire ciana na tũtirahota gwĩka atĩa, tũtirahota kuma thibitarĩ. Kwĩna andũ ona to Murang'a tu, across the country, ũgakora atumia acio maikarĩte thibitarĩ nginya mweri mena ciana ciranenehera kũu hakuhĩ cikarĩre thĩ thibitarĩ. Twarĩ na Linda Mama. Linda Mama ndĩroka gũteithia Murang'a, no nyende gũtuĩka mũgambo wa andũ a Murang'a, tũgĩteithanĩrĩria na atumia arĩa angĩ magathurwo. Tondũ Linda Mama yekaga atĩa? Linda Mama, wathiaga kiriniki ciaku ciothe, wakĩtagĩrwo nĩ Linda Mama, na nginya ona nĩ wagĩragwo mũciĩ okorwo ndũrathiĩ clinic. Twĩna andũ arĩa metagwo community health promoters, mathiaga mĩciĩ-inĩ, makora mũtumia ndathiaga clinic, makamwambĩrĩria, na nĩo mabuatagĩrĩra mũtumia ũcio nĩ athiĩ clinic nginya akagĩa kana, akainũka na kana e mũgima, whether nĩ normal kana nĩ CS. Koguo ingĩtuĩka maitũ wa kaunti, ngũthiĩ kũrĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, no nĩ nganyitanĩra na atumia aya angĩ, tũthiĩ tũhĩtũkie watho ũcio, ũcokie, tũcokie Linda Mama. Haya. Tũgakorwo na ũhoro gĩtĩ-inĩ kĩa mũtumia mũmbunge kana maitũ wa kaunti, nĩ gĩkoragwo na ũhoro wa affirmative. Affirmative nĩ mbeca ciheagwo cia gũkĩria andũ matũra, nĩ gũkorwo na ciana cia ndigwa ũngĩteithia gũthomithia, nĩ gũkoragwo na andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, andũ arĩa makoragwo na disability, nĩ gũkoragwo na mbeca icio cia kũmateithia, nĩ gũkoragwo na mbeca cia ikundi, atĩ nĩ ũgũtuĩka maitũ mwega, ũkũhota kũgaya ikundi-inĩ icio ciothe ũtegũcokerithĩrio, ũkĩmĩkaga sure andũ othe across the county nĩ magĩa na mbeca. No ũkĩage kũheana 100% nĩ ũndũ wa kwaga kũigana, no nĩ ũgũtuĩka mũciari mwega, ũkũhota kũgaĩra ciana ciaku kĩ wega. Number 2, kwĩna ajumbe arĩa mathurĩtwo mũgwanja gwitũ, tondũ tũkoragwo na constituency mũgwanja. Ndaciona. Rĩu wĩ maitũ, ndũngĩthiĩ haro nao, no nginya ũikaranie nao wega, ũkamenyaga kuma Gatanga nginya Mathioya nĩ gwaku. Kũngĩkorwo kwĩna kabarabara ga kwaragĩrĩrio na nĩ ga Kenha kana Kera, we wĩ ta maitũ nĩ gũthiĩ gũtwarithia mũgambo, mũkanyitanĩra, mũgatindĩka eke barabara ĩyo ĩke atĩa, yakwo. Angĩkorwo niĩ nĩ ngũthiĩ kũiguĩka he president mũno, kũringana president ũrĩa wĩho, nĩ nganyitanĩra member of parliament, okorwo nĩ kangĩma, ngamwĩra, mũndũ wa Ngai, reke tũthiĩ tũkamathe hana hena kaũndũ. Koguo wĩ maitũ ũrahota gũ connect na wĩ maitũ ũngĩringaringa ũhingũrĩrwo na ũteithĩrĩrie mũjumbe ũcio mũgakorwo nake kũrehe maendeleo on the Maũndũ macio ndĩrakĩona tarĩ mo marekwo nĩ ũrĩa wĩkuo, ma empowerment, gũkĩria andũ, na nĩ wahe Maũndũ kiugo kĩega mũno gĩa gũkĩria andũ. Maũndũ mau korwo nĩmo marekwo, ngwĩciria tũtingĩkorwo na andũ maroka kũhũranĩra. Na ũngĩrora gĩtĩ kĩu kĩna atumia aingĩ mũno, nĩ kuonania kwĩna gap nyingĩ mũno na kwĩna gap nene mũno. Ndikwenda gũka haha kũhũra mũndũ, tondũ ndaugire atĩrĩrĩ, o mũndũ aheo chance ya kwĩyaria. Na niĩ rĩ, ndĩrauga maũndũ marĩa ingĩka, maũndũ marĩa nyonete gap. Aya atumia aingĩ, no Liz nĩ mũtumia ũmwe. Liz nĩ mũtumia ũmwe. Ngũrani yake na acio angĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ maũndũ mau ndĩrauga. Oh. Wa mbere na kwamba kũmahe gĩtĩo na kwamba gũtuĩka mamu wao mwega. Ta rĩu ngũrie Kamau rĩ, gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya, ona tũtigathiĩ hanene, kwĩna atumia mathurĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ũgwati, na ti siasa, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ũgwati wa president, nĩ mahana ta matanaiguana na deputy president, former deputy president. Wĩ mũtumia mũgĩ rĩ, ũngĩathire gwĩ president ũmwĩre, tondũ ona maũndũ marĩa tũrona thaa ici, and actually no korwo na president ndarĩ mũru na ndangĩakinyire akinye hau, no tondũ wa andũ arĩa mamũkorire harĩa mbere rĩ, maũndũ marĩa athire akĩrwo nĩmo mamũkinyia kĩ hau. Ndĩ mũtumia mũgĩ, ingĩathire njĩre president, mũndũ rĩmwe nĩ aikaraga kĩhiko-inĩ ti tondũ nĩ kĩega, tondũ ndĩ mũtumia, ndĩmwĩre mũndũ nĩ akiragĩrĩria, na tondũ term ndĩarĩ ya mĩaka 10, yarĩ ya mĩaka 5, nĩ ingĩamũ advisire ndĩmwĩre, kirĩrĩria mĩaka 5 ĩthire ta mũtumia, nĩgetha gũkorwo na thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha ona kĩrĩma-inĩ ũgĩcoka rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩakorwo kwĩna haro. Mũkirĩrĩrie, wona ndũĩ ona mũndũ nĩ akĩheagwo time. Ona Mwathani oririe mũkũyũ kana nĩ ũgũciara. Mũndũ athire agĩkora mũkũyũ, kwĩra mũtĩ ũyũ nĩ ũtemwo tondũ ũciaraga. Hakĩgĩa mũndũ akĩrũgama akiuga atĩrĩ, "Kamau, reke tũũhe mahinda, tũũhe ihinda, tuone kana mũkũyũ nĩ ũrĩciara kĩ." Ngũyũ. Ngũyũ. Waga gũciara, tũgeka atĩa? Tũkaũtema. Tũkaũtema. Ingĩarĩ mũtumia mũgĩ, ingĩathire njĩre president, reke tũũhe ihinda, tuone ka okorwo hena gathĩna nĩ gegũcenjio kana nĩ hegũciara. Aya. Koguo rĩ, Ũĩ nĩkĩ marorania? Whichever the case, Ũtekũmenya. Atĩrĩrĩ, nĩũĩ mũtumia nĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo wisdom nene mũno mũno nĩ Ngai. Gũkĩra mũndũrũme. Gũkĩra mũndũrũme. Aya. When it come maũndũ ma gũ-communicate Nĩ ndeto irĩkũ na maũndũ ici? ma kũiguithia. Kũndũ kũingĩ ona ũngĩrora kũrĩa kũratongorio nĩ atumia, tiga nĩ thaa ici ũrona atumia makĩegema, ona atumia tene matiroyaga mahaki. Nĩ atumia anini mũno ũngĩronire mũndũ, tondũ mũtumia nĩ ahotaga gũthiĩ kũiguithia, ona nĩ ũkũhe kĩrĩa ngwagĩrĩirwo nĩ kũhe, ti tondũ nĩ ihaki wahe, no tondũ ndĩrahota gũka ndeyaria nake. Andũ atumia arĩa twĩ nao, korwo nĩ mathire gwĩ president mamũiguithie, ruo rũu rwa mwana wahihinyirwo hakuhĩ oragwo rũtingĩrĩ ho. Haya, Karanja wa Ndung'u aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Na ararĩ Kĩnyona na barabara nĩ njake, nĩ thondeke. Karanja wa Ndung'u harĩa Knox anjĩra nĩ arokĩte Kĩnyona na nĩ wĩra nĩ ũrutĩtwo. Kama ũgeithie Mũthoni, no mwĩre Naivasha kĩnamba nĩ twĩkĩrĩirwo speed limit ya 50, na nĩ ya kũgirĩrĩria mĩtino. Etagwo Zack Maina, ekũrĩa Naivasha, nĩwe watũma Nĩ message ndĩra ĩyo. understand. Koguo Na to tareke Murang'a ngũcokerie, gwĩkĩrĩtwo tareke gathimi ngũcokerie. kau. Nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega gũ-consider maũndũ mothe, na nĩho rĩmwe andũ tũraremwo nĩ kwaria. Hena mũciĩ wakirwo wa andũ a kũhurũka harĩa Kabati, Moctezuma, na nĩguo wĩkĩrĩirwo a punch ya ona ndũkĩrĩte mita magana Nĩ matano ndĩrahona ndahĩtũkĩire handũ hau. Ta thirikari rĩ, yagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra andũ, tondũ ona rĩu kũrakĩrĩtwo jam unnecessary hau. Korwo nĩ gũteithia tũragĩteithia rĩ, no ĩgĩkĩrwo twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa rĩrĩ, matigĩkĩrĩrwo ndaraca, tondũ kĩrĩa kĩratũma kwĩrwo nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, Kamau, speed ĩrekĩrwo andũ matige kũgũthwo magĩkĩra magũrũ, no thirikari nĩ ĩrĩ other Oh, means, njĩra ingĩ njĩra ingĩ cia, cingĩrahũthĩrirwo. cia kũhũthĩka. Ta rĩu harĩa Rũirũ rĩ, harĩa Kĩhungũro rĩ, hena ndaraca ĩtũire yakĩtwo, yarĩtwo gwakwo na mĩeri 6, rĩu nĩ mwaka wa kerĩ wathiĩ gũthira. Naho harĩa rĩ, nĩ hangĩagĩakwo ndaraca ya kũgirĩrĩria, ta njĩra atĩrĩ, tondũ nĩ tũrĩkorwo na arwaru tũteng'eragia rĩ, mũndũ nĩ ateng'eririe mũrwaru rĩ, wĩna emergency na ndwĩthiĩ kahora, tondũ mũrwaru ũyũ nĩ ũragitĩra muoyo wake wagĩũka, na no hau tu nĩkĩ mũtimwakĩre ndaraca? Liz Muthoni wa Mbũgua, uga ũhoro nĩ wa cira, nĩ twakũigua uga ũhoro rĩu. Reke Na wacoka Kĩnyona ũmageithie mũno. Njĩre andũ a Kenya ona thengio mũno, nĩ ndĩmakĩire barabara na no ngũmarĩkĩrĩtwo na kabajeti gaka gekuo, na njuge kwĩna andũ mararĩ makorwo matũũra-inĩ magĩaka barabara, I think last week, na nĩ njũĩ tũtanakinya mweri wa ĩnana gwĩ barabara igũkorwo irĩkĩte. Njuge nĩ wega mũthikĩrĩria, mũikari wa Murang'a na mũikari wa bũrũri wothe harĩa twarũma, njuge nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria, na ingĩũria andũ a Murang'a mũthiĩ na mbere na kũhoera, kũnyitĩrĩra, na nĩ ndĩrenda tu na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩnyihĩtie mũkandua maitũ wanyu 2027. Andũ a arata akwa ndĩratumire ndũgũ nao kũrĩa Karau, ndamwĩhoya ndĩnyihĩtie mũige thayũ. Na mũmenye itũra rĩu nĩ rĩanyu, mũkaumĩra tene mũthi mũthurane, na gũtirĩ mũndũ ũkamwenderi guoya. Ndũkanyitĩrwo mũcinga ũgathiĩ gũikĩrie mũndũ ũrĩa wendete kura, na tũige thayũ. Kenya nĩ itũ, tũheane itĩo na tũtigũthama Kenya. Ngai ndakĩrathime andũ a Kenya. Asante. Andũ a Kenya, ona tuonane kuma Monday, tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa tũtigĩtie. Nĩguo. Na nĩ ndĩrerwo nĩ mũthuri wĩ harĩa Mũgo wa Bindani na wa Purity wa harĩa Karinga, maranyandĩkĩra makanjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Ehe, na ndona Atongoria mũthuri acio. Wĩtagwo Senator Methu aranjĩra ngwĩre kwĩna thayũ na andũ nĩ meharĩirie. Ndageithĩka. Thank you. Thayũ, thayũ, ũrũmwe na wendani cingĩrotuĩka itugĩ cia bata kwĩ rũrĩrĩ. Thank you mũno mwĩroreri. Thank you Liz Muthoni wa Mbũgua, wacoka Kenya na mageithie mũno kũrĩa Murang'a County. Njero wa Gĩthĩnji, ũka ũtwarithie hau hangĩ bũrũri-inĩ witũ, na nĩ bũrũri mwega. Na Njĩtagwo tũige Kamau thayũ. wa Kang'ethe na tita gũkũ kuma guo. Thank you. Ũngĩkorwo hihi kĩhiko gĩaku ndũrĩ na gĩkeno na ndũrĩ na ũndũ ũratũma ũikare hau ũguo, wĩna ground cia gũthiĩ igoti-inĩ na kũ file petition ya divorce na mũtigane.